Ũyũ nĩ mũrũrũngano ũtabanĩtio mũthenya wa Jumamothi nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ arutwo a yunivasĩtĩ ya Laikipia magĩtetia nĩ gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũĩkaine ta Hillary Vimuli. Vimuli ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa mwaka wa mbere agĩthomera mathomo ma ũmemerekia agũire marĩ na aruna ake mũtitũ-inĩ wa Subukia kũrĩa mathiĩte picnic mũthenya wa Jumaa no agĩtindĩrũka na akĩgwĩrwo ũru nĩ ihiga. Tunakuwa ignored as students. Mmoja wetu anapigwa in hike on an accident, tukiita ambulance tunaambiwa ati it's holiday, driver hawezi kuja. Number two, driver ametei huko, so hawezi tu serve sisi. Mbona watuambie ni emergency, lakini hawezi tuitika tukiwa na emergency? Kĩrĩa kĩrarakarĩtie arutwo aya na makaumũrũrũka kũrũrũngana nĩ atĩ igeria rĩa arutwo aya gwetha ũteithio wa ngari ya kanyaga ya yunivasĩtĩ ĩno nĩ rĩaringire ihiga thutha wa gũtuĩka gũtiarĩ na aruti a wĩra amu kwarĩ thigũkũ ya Eid al-Fitr. Ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ya Laikipia nĩ ũrutĩte ndũmĩrĩri ũgĩtarĩria kĩrĩa gĩathire na mbere, arutwo maugĩte nĩ kwagire wĩigĩrĩrĩki amu rĩrĩ tirio rita rĩa mbere ngari ya kanyaga kwaga kuoneka rĩrĩa ĩrabatarania. They called the ambulance, wakapigia ambulance wakasema kuna student amepata shida, so badala ambulance respond immediately, hata kama ni pesa tungelipa, anasema leta reg number, unaona? Alafu oh, tulia tulia, alafu wakapigia driver. Driver anasema ni holiday. Mimi nishaikuwa in that state yenye huyo jamaa alikuwa. Mimi nishaikuwa fresher, nikakuwa nataka ambulance. Ilikaa 4 good hours ndio nipewe ambulance. Na mimi ni mgonjwa. Hiyo ni kitu yenye tunafaa bana waangalie kama Laikipia University. Haya. Tu. Hiyo ambulance ni mbao ndio iko ndani. Mbao ndio iko ndani. Haiwezekani. Eh, watubadilishie hadi ambulance pia. Ambulance mimi mwenyewe imenibeba, lakini unaona hapo hapo kwa kitu ya siren hivi kuna venye inaruka hivi inanyesha ndani, alafu hizo makabati zake zimeharibika, hakuna venye hata ingekuwa hapo bado angekufa. Arutwo arĩa marĩ na Vimuli mamũguthũkirie thibitarĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Subukia no agĩtũmwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa akuire akĩrigitwo. Maabitha a borithi kuma Nyahururu nĩ marekinyirie na gũthararia mũrũrũngano ũyũ ona gũtuĩka arutwo no maracokire kumũrũrũka mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.